Orere bururi uthiete na mbere kuinainio ni ikuo iria ikoretwo igicungererio ni murimu king'uki wa cancer ritana ni rithiete na mbere guikio kuri thirikari niguo yanirire murimu uyu uri ta king'uki kia bururi niguo kuhotithia kung'ethanira naguo. Ritana riri rirutitwo ni murugamiriri munene wa gikundi gitari gia githirikari gia Future Generations uria ni Mugo wa Maina. President witu hari ni juni atuthikireria ni twamwihoya murimo uyu wa cancer ni ukunina andu aitu turamwihoya murimo uyu ni utuo a national disaster nigetha thibitari nigetha andu anaja a wendi mwega mahote kuingirira uhoro uriku uhoro uyu. Maina aritio hindi ya kambi ya kuheana urigitani utari marihi mwena wa Mwiki Kasarani guku Nairobi kuria makiria ma aikari 1,000 magunekire na urigiti wa mirimu ngurani ari hamwe na guthimwo cancer itiganite na thutha ucio maheo dawa hatari marihi kuria ingi ao matugireirie gikundi giki ni uteithio uyu. Na muno ni tondu tani ni ndurite nyendete guthimwo cancer screening na rida screenwo na niega muno marabacirira andu mundu wothe we Mwiki nyakenete muno ni utugatho cio woka guku umuthi nginya ciana nginya kesi yothe ni ithondeketwo igakena. Ringi maguga ringi ndagia murimu wa cancer ihi ni ndiramenya hihi ndehe ihinda nigetha njoke ngwe aca murimu wa cancer thaici uguo it is not a death sentence. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wangari wa Mwangi.